Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana. Mwathani agocwo, nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Na haha nĩ harĩa tũkaga gwĩkanĩra hinya na kũmanĩrĩria kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai, nĩgetha rũgendo rũtikaritũhe, wone ta wĩ wika, wone tũtarĩ na mũkũrũmbũiya, wone ta gũtarĩ Ngai ũrakũrora, akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ, nĩ atũroraga na nĩ atũkinyagĩria wega wake na agatũkinyĩria tha ciake. Tũraria ũhoro wĩgiĩ hinya ũrĩa umanaga na wohanĩri. Na mũthenya wa ira nĩ tũronire atĩ nĩ ũhũthũ gwĩka kaũndũ na ũriganĩrwo. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya, ũndũ ũrĩa wothe weka ũtarĩ mwega ũkoragwo arĩ mbeũ, na mbeũ ĩyo no ĩrĩmera. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa kĩeha nĩ atĩ magetha makome mngĩ gũkĩra mbegũ ĩrĩa wekire atĩa wahandire. Na nĩkĩo wonaga no ũkorwo na your brother na your sister, nĩ ũĩ nĩendete Ngai, no nĩ harĩ maũndũ atathondekire, kana nĩ harĩ reconciliation atanekire, nĩ harĩ mehia maramũkinyĩra, nĩ harĩ mehia mamũtengeretie. Na nĩkĩo maandĩko matwĩraga atĩ tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ mwĩhokeku no atuohere, na thakame ya mũrũwe Jesũ Kristo nĩ tũtheragia kuma waganu-inĩ wĩ wothe. Angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ wekire, gũtirĩ mũndũ ũĩ no we ũĩ, thiĩ mbere ya Ngai mũconfessire, no muohere, no mwĩre akuohere. Na reke ngwĩre ona woherwo nĩ hagĩaga na freedom, nĩ hakoragwo na hinya yumanaga na kuoherwo mehia. Noguo noguo Daudi onire rĩrĩa Daudi ekire kaũndũ na Bathsheba, na gũtirĩ mũndũ wamenyire kinya akĩũraga mũthuriwe, akinyire handũ akĩhurũka na akiuga maũndũ maya nĩ mariganĩra. No thutha wa matukũ matarĩ maingĩ, mbeũ ĩrĩa ahandire ya waganu nĩ yamũkinyĩire. Na andĩkire ũũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 32, akĩambĩrĩria kuuga atĩrĩrĩ, kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũrekeirwo mahĩtia make, o ũrĩa mehia make mahumbĩrĩtwo. Kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa Jehova atatuaga mwĩhia, na ũrĩa ũtarĩ ũhinga ngoro. Rĩrĩa ndakirĩte ki, mahĩndĩ makwa nĩ mahinyarire nĩ ũndũ wa gũcaya gwakwa mũthenya wothe. Nĩ gũkorwo guoko gwaku nĩ kwanditũhagĩra mũthenya na ũtukũ. Hinya wakwa wathirire o ta ũrĩa ime rĩthiraga hĩndĩ ya riũa. Hĩndĩ ĩyo ngĩkiumbũra mehia makwa, na ndiahithire waganu wakwa rĩngĩ. Ndoigire atĩrĩrĩ, nĩ kumbũra mahĩtia makwa kũrĩ Jehova, nawe ũkĩndekera ũũru wa mehia makwa. Nĩ Daudi ũraria, ũraiga nĩ kũhumbĩra ndahumbĩrĩte waganu wakwa, nĩ kũhumbĩra ndahumbĩrĩte mahĩtia makwa. Ndiarekaga mũndũ amenye, nĩ faces ndamĩkaga, andũ manjũragia hana atĩa, nĩ kwega, andũ manyonaga ndĩ sawa, no thĩinĩ wakwa nĩ ndĩramenya ũrĩa ndekire last year, nĩ ndĩramenya no ndekire kĩũndũ, nĩ ndĩramenya no ndoire kĩndũ gĩake, nĩ ndĩramenya no ũracakaya nĩ ũndũ wakwa. No gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya, andũ manyona marona ndĩ mũndũ mwega, no Ngai nĩ ũyũ ũrĩ hana. Daudi akiuga ndigũkira, nĩ kumbũra waganu wakwa, nĩ kumbũra mahĩtia makwa, akiumbũra waganu wake. Na akiuga rĩrĩa aumbũrire waganu wake, Ngai nĩ amuoheire. Na nĩguo tũraiga my brother na my sister, handũ ha gũtũra ũhumbĩrĩte kĩũndũ wekire, gĩgũkinyagĩre gĩkũrĩage, tũrigagwo ũyũ nĩkĩ tũmũhoeire ũũ, na ndĩragĩa na breakthrough. Ũyũ nĩkĩ tũhoeire ũguo, na maũndũ no kũritũha mararitũha. Tũtiramenya nĩ magetha maingĩhire mũno nĩ ũndũ wa mbeũ ĩrĩa ahandire. Na rĩkorwo Ngai atũteithia, handũ ha gweterera mehia maitũ matũkinyagĩre, nĩ tũmaumbũre, tũtige kũmahitha. Nĩkĩo tũrauga tiga kũhumbĩra, nĩ tũmaumbũrĩre Ngai, nĩ tũmanengere Ngai. Nĩ ndĩramenya nĩ ũrĩa arakĩambĩrĩria na kuuga tũmaumbĩre. Hihi Daudi araiga kũrathimwo nĩ ũrĩa mehia make mahumbĩrĩtwo. Tiwe uhumbĩre mehia maku, nĩ Ngai. Tondũ rĩrĩa Ngai akohera, ahumbagĩra mahĩtia maku, akũrora, ndonaga waganu waku, onaga ũthingu waku, onaga kwagĩrĩra gwaku, onaga gwĩtĩkĩrĩka gwaku. Na rĩkorwo twamaumbũra, tũtige kũmahumbĩra,
tumaumbure mbere ya Ngai tureke atuike ni ore mahumbagira riria Ngai atuohera mehia maitu riria mahumbira ati gutiri hindi akamarora maririkane ringi ni kuri na thayu ni kuri na hinya ni kuri na wega na ni kuri utugi wake utukinyagira na njira ya magania kurathimo ni uria tahumbirite mehia make akareka Ngai amuhumbire. Amen. Reke tuhoe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumiriria na kigo giaku muthenya wa umuthi twahota gukorwo turahitukira mahinda maritu na mahinda mari na maithori ni undu wa mbeu twahandire na tukihumbira mahitia maitu umuthi watwira tutige kumahumbira tumaumbure mwathani na nigetha ungituika wa gutwohera no mahumbure ari we. Ni hoya ndahoera my brother na my sister makiumbura mahundu mahitho hihi mekire na gutire mundu ungi umoi mwathani tuika wa kumonekanira reke thayo waku uria utangimenya ko uria utari utuike wa kumakinyira tuika wa kumuhania no tuike mwathani meva wa kumatheria na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo no mahe gikeno kiria kiumanaga na wohaniri waku mahe kiambiriria kieru ni twagutia na ni twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen. Amen. Gua Ngai akurathime na Ngai agwike wega ndacokia ngatho na ndakena muno ndu support yaku thengi ndu wa comment ciaku ona ni thengi ndu wa gucia message eno igagituika kirathimo kuri mundu ungi ni gwendete wi kirathimo na asante sana rathimo ni Ngai.